introduction. Marito makwa ni Betty wa Mwangi kana Betty Isaac. Ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ona cia guthathaia. Rwimbo rwa mbere nyinite kwina Ngai ugaruranagia maundu, kwina Ngai ugaruranagia maundu maria maremaga mundu thii ino, kwina Ngai ugaruranagia maundu. Rwimbo ruu ndarutungire ndaheirwo after my mom kupass, njagite mwihoko na ngeririria kwa gutura muoyo na rugiuka no Ngai ni akoretwe hamwe nani na tunyitanire thini wa Kigosho FM 104.8 ngikuhe ruo rwa uthikiririe ruo rwa guthomera children's home gutigwo ni aciari na gutigwo ni aria tuciaranirwo. Tunyitanire hamwe na Ngai ni aguturathima. Muthenya uriko? Muthenya wa Monday kuma thaa 1 na Ngai akurathime nginya thaa 2 Ngai akurathime. Ko thini wa Kigosho FM 104.8.